ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Ithimi cia maĩ rũĩ-inĩ rwa Chania gũikũrũka na gĩkĩro na kuma rũĩ rũu ngumo yaruo. We don't want anything else. Mau mangĩ mothe nĩ matiganwo namo. Siasa kando. Ona tũtirenda kũmenya atĩ nũ ũrarehe kana nũ. Nyota wa maĩ kũgũmĩra icigo nyingĩ cia Murang'a. Thibitarĩ wa Gatundu kũmũrĩkwo o rĩngĩ kumana na gũtebeba ũtungata-inĩ. Hiyo sina mea. Hapa ndio ulikuwa sasa, hapa ndio kulikuwa nikiangalia kwa kioo hivi. Nasema hata sasa naelekea wapi sasa? Maana kipara kinakuja na mimi mwenyewe bado ni mtoto. Na tuena ripoti ya mwanya ĩgiĩ thogora wa kũramata ihara. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Na rĩu maya nĩ mahinda ma gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda mũthenya wa ũmũthĩ. Aikari a Thĩka nĩ mamakĩtio nĩ gĩkĩro kĩrĩa rũĩ rwa Chania rũhũĩte maĩ, makiuga gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio, amu nĩruo rũĩ rũrĩa rũnene mwena ũcio. Maugĩte wagi wa mbura kwa ihinda iraya, ũndũ ũmwe na kũhingĩrĩrio kwa maĩ matũũra-inĩ mangĩ nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie rũĩ rũu kũhwa, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mathĩna ma maĩ matũũra ma Gatanga, Gatundu ya rũgongo na Thĩka. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Miaka mĩhĩtũku makĩria rĩrĩa kurĩte, ũũ nĩguo rũĩ rwa Chania rwahanaga. Mũrurumo na ũingĩ wa maĩ ũkĩgucĩrĩria ehĩtũkĩri arĩa mambaga kũrũgama kwĩrorera kana kũhũrwo mbica kumana na magegania mũthaka ũrĩa warehagwo nĩ ũingĩ wa maĩ macio. No ngumo ya rũĩ rũrũ ĩthiĩte ĩkĩinĩkagĩrĩra amu nĩ rũrĩkĩtie kũhwa, aikari makiuga nĩ ũndũ matarĩ mona amu rũĩ rũrũ nĩruo rũnene mwena ũyũ. Tũikarĩte mbura ĩngiura, maĩ marĩa makoragwo haha ona ndũngĩkinya haha mũthuri mũrata, tondũ haha ndurumo ĩno maĩ makoragwo makiumĩrĩra harĩa makagwa nginya thĩ, na nĩ ũgucagĩrĩria nginya ageni na andũ aingĩ gũka kũrora rũĩ rũrũ, tondũ maya nĩ matheru na nĩmo ndĩranyua, tondũ makoragwo me matheru. Gũkũ Chania tũmakĩte nĩ rũĩ rũrũ, tondũ tene rwaiyũraga rũgatũingata kuma haha rũĩ-inĩ rũgatũtwara o kũrĩa rũgongo, no thaa ici nĩ rũhũĩte na njĩra nene mũno. No niĩ ndĩrona tarĩ andũ arĩa mateaga, yani ta mĩtĩ ũguo ĩgatemwo ĩkahingĩrĩria maĩ, yani andũ arĩa mahingagĩrĩria maĩ na gũkũ rũgongo magekĩra ndemu-inĩ ciao makeigĩra maĩ. Rĩu rũhũĩte nĩ tũrona wĩna thĩna mũno, tondũ nginya thamaki ndũngĩtega, nĩ tũtegaga nginya thamaki gũkũ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩ tũĩ gĩtũmi nĩkĩ, nĩ atĩ ithuĩ enyewe no ithuĩ twaingĩrire mĩtitũ, tũgĩthiĩ tũgĩtema mĩtĩ itũ, tũgĩthũkangia marĩa matũrigicĩirie, tũgĩthũkia njũĩ-inĩ citũ, na rĩu nĩgetha tondũ already thĩna wĩho, tũtingĩtũra na thĩna nĩ nginya tuone solution. Kĩhumo kĩa rũĩ rwa Chania nĩ mũtitũ wa Aberdares na rũkoragwo rũrĩ mwĩhoko kũrĩ makiri ma aikari kuma Gatanga kaunti ya Murang'a na Gatundu ya rũgongo kaunti ya Kiambu, ũndũ ũmwe na Thĩka. No rĩu matũũra maya maihũire nyota. Ng'aragu ndĩrĩ yakorwo ĩrĩ nene ũũ, nĩ kũritũhĩte mũno, nĩ tondũ nĩ tuonaga mbura ĩgĩũka, onakorwo ndĩgũka ĩrĩ nyingĩ mũno, nĩ ikoragwo ĩkiura mahinda kwa mahinda, na gũgagĩkorwo kwĩna ũgemu na gũgakorwo kwĩna ũruru matũũra-inĩ maitũ. Ũndũ kwa mahũa kahũa no marahũthĩrwo maĩ maya, rĩu maĩ maya nĩ mathiaga makanyia nginya haha tũikarĩte, ũgakora nginya hatirĩ maĩ marakĩra ona hanini. Hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, especially here in Thika, nĩ gũkoragwo na maĩ maingĩ mũno marorĩra kũndũ na kũndũ, no gũkorwo na njĩra tũngĩteithĩrĩrio nayo
ya kuhota mai macio makorwo moyo maigwo ni undu wa rucio ta rundu twina ruo riu. Muingi utigitwo kiorota ni ciiko cia utemi wa miti makiuria aikari kuma kaunti ya Kiambu na Murang'a macokie unduire wa uhandi wa miti kugiririria mogwati ta maya gwicokera. Ni wega wi mu Kenya o riria tariu ithuĩ tukoragwo guku taũni-inĩ ri atwina icagi ri ni wega riria wathie kwanyu gicagi itho wa cero ta weekend ugatiga wahanda no ngone kamuti ta kamwoguo riria wathie mu event handu gicagi. Ithuĩ tutagi kundu kia Hearts of Green nituruga mweri wa April twihariirie gukorwo tukihanda miti milioni 10 gukorwo tukihanda njũĩ-inĩ tuhande mathukuru na tucoke tuhande mititu. No ni ingĩahoya ithuĩ tũrĩ a Kenya tũngĩhota gukorwo atĩ nĩ tũkũnyitanĩra rũĩ tũthondeke wega na tũkũrie mĩgũnda na indo ingĩ cingĩtũteithia no tũkorwo twĩ handũ hega mũno kwanza ithuĩ mbeũ ĩno nini. Riri ngumo na ũthaka wa rũĩ rwa Chania cihocetie kũrĩ kĩmera kĩa mbura kĩrĩa gĩtaramenyeka gĩgoka rĩ, na ota a Kenya arĩa angĩ aikari gũkũ manyitĩrĩire mara na ngundi na mwĩhoko atĩ itu rĩa mbura nĩ rĩgũka kũhonokia rũĩ rwao. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Wagi wa mai matheru ma kunywa kuhuthira na nginya kurima ni uhatikite na njira nene muingi wa matura maingi kaunti-ini ya Murang'a ta Kangima, Mathioya, Maragwa, Kigumo na Gatanga. Thina uria riu ugumeire nginya macukuru mamwe maria marehoka mai ma kugura. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria riu muingi wa matura maya uri ugwati-ini wa kurwara mirimu iria yumanaga na giko na riu marakaira thirikari kumateithia. Kaunti ya Murang'a nĩ imwe heanaga mai maria maingi kaunti-inĩ imwe, no uhoro wa kĩeha nĩ atĩ nginyagia ũmũthĩ ũyũ kũrĩ matũra maingĩ matarĩ na mai matheru ma kũnyua, kũrĩ mona kana mahũthĩro mangĩ. Tũrĩithagia gũkũ Murang'a no ũrĩithi nĩ ũritũhĩte nĩ ũndũ wa kwaga mai. Tũracemania na aikari a Gĩthĩga kũrĩa nĩ mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na Kangima, na gũkũ thĩna wa mai nĩ mũingĩ. Na gũkũ tũkona thĩna wa mai mũno kuma Dr. Kĩano akue gũkũ mai nĩ twagire. Turanyua mwera ng'ombe kinya mbũri na kinya na ngui nĩ nyua mai macio. Nĩ thĩna rĩu ũingĩrĩte macukuru-inĩ ma secondary, kwa mũhiano cukuru ũyũ wa imwana wa Dr. Kĩano. Ũguo maita maingĩ tũbocagwo kũgũra mai ma busa kuma Murang'a, mai maria mokaga rimwe tugekira matangi-inĩ maya. Tukoha thabarĩ nginya itũra-inĩ rĩa Mũcagara mwena wa Maragwa Range, na mbica ici cia ũmũ mĩgũnda nĩ kĩonereria kĩega kĩa wagi wa mai. Njũĩ no tarĩu no rũmwe wa Maragwa rwĩna mai na rĩu nginya rĩu ndagĩka ici gũkinyĩra mai nĩguo kwĩna thĩna. Aikari gũkũ matahaga mai na bunda ici na maratwĩra mathiaga thabarĩ ndaya. Nĩ tũ-waste nginya mahinda, tũtiona nginya mahinda ma gũthũkũma tondũ wa wagi wa mai. Thĩna ũyũ wa wagi wa mai umanĩte na kwaga mbura hamwe na njũĩ kũhũa, ta rũĩ rũrũ rwa Gacĩ rũrĩa rũrĩ barabara-inĩ nene ya kuma Sabasaba gũthiĩ Keno. Mũingĩ ugĩte rĩu ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũnyua mai ma gĩko. Rĩu ũguo mũrona mai maya mahana ngirini, rĩu mau nĩ matumbĩ macio ũrona nĩ twĩtigagĩra tũtiganathiĩ kũruga, ona taha mai ũgakorwo ũgĩthiĩ kũruga ngima ũraruga ona nĩ ũruge nginya kĩũra. Matumbĩ maya rĩu ona nĩ twĩtigagĩra matigatũrĩkĩre nda tondũ na mai maya rĩrĩa tũrahe ciana ona nĩ ũiguaga nginya mwana ũyũ nĩ araharwo. Gũkũ mĩrimũ nĩ mĩingĩ tondũ ũrahota kũigua rĩngĩ andũ mathiĩ thibitarĩ angĩ nĩ ndagĩra marĩa matingĩrũkĩngĩ nĩ mai tu tondũ tũranyua mwera ng'ombe kinya mbũri na kinya na ngui nĩ nyua mai macio. Rĩu morĩtie thirikari nene hamwe na cia kaunti kũnyitanĩra na kambuni iria iheanaga ũtungata wa mai Murang'a nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciatambia mai matũra-inĩ mothe. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩenda nĩ korwo tũkĩona mai to ta rĩu niĩ nguanagĩria andũ atatũ, ngue mũtũngi na ngue ciana ici cierĩ tondũ ndũrĩtiga ũmwe na ndũrĩkuo ũmwe. Koguo niĩ no ngene mũno tũkĩona mai tondũ ta na rũĩ rũrũ mũrona haha bado no rũhũaga. Rĩu ũngĩũka ũkore rũhũĩte nĩ weterere rũgĩe mai na mai menyewe ti matheru. We want to water here in our spray in our homes. We don't want anything else. Mau mangĩ mothe nĩ matiganwo namo, siasa kando, ona tũtirenda kũmenya atĩ nũ ũrarehe kana nũ rĩa ũithuĩ. Ithuĩ tũkũria nĩ tũreherwo mai o ũguo mai mokĩte maumĩte na gũkũ kana maumĩte na gũkũ Kĩanda, ona macio mana Kĩanda no matũkuĩrĩirie mai marĩa marĩkinyĩrĩra mũndũ gwake rĩ. Water is water. Ibotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.
Mukana Muroro ni uruteirwo aria marahingiriria njui na rugongo kwiguna kaunti-ini ya Kiambu kurumirira makaya ma aikari aria mari kianda kwaga mai ma mahuthiro. Mukana uyu urutitwo ni commissioner wa kaunti iyo thutha wa muingi kuma Githunguri gukanirira ni aria mari rugongo ni undu wa kuhingiriria mai na gutuma aria mari kianda magumirwo ni nyota. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratariria. Kumanagia na mogaruruku mariera kuria gucungireire kuma na kuniara kwa ihumo cia mai na muigana wa mai njui-ini na ndemu-ini ugacoka thi, muingi ukoretwo ugitetio ni wagi wa mai na kunyota. Ati tukorwo twi farm andu no kinya meherere itwe cia mai, no kinya meherere njui, no kinya meherere kuria gwitagwo wetlands nigetha tucokie mai uria magiriire. Ucio ungi ni ati thirikari na mbango munene twagia na mbura nitukugeria gwika kindu gitagwo tudamu tunini kana kunyita mai, water harvesting and harvesting, nigetha kwagia na kiundu ta giki mai mau kwagia gwatuka ni kumite tukarekagiriria mai hanini hanini. Muingi uria uikaraga hakuhi na ihumo ici cia mai ni wambitie kuorotwo ni kiria kuratuika ni kuhingiriria mai kuma na rugongo mategwiciria aria marahuthira mai maya kienda-ini kia ihumo icio. So tumeweza kuweka mikakati na kupiga marufuku mambo ya kufungia maji katika zile sub county siko nyanja za juu. Tumesema kuanzia leo wale watu watapatikana wakiwa wamefunga maji au ni watu wa kushika na kupeleka kotini. Ya pili, tumesema hakuna license hata moja inapaswa kutolewa tena ya maji kwa wale watu nini wanataka kuanza biashara za maji wapi, mpaka wakati hali ile tuko nayo ita improve. Kuringana na county commissioner wa Kiambu Joshua Nkanatha augite mai maria matigarite mekugayanwo na githimo na muingi kuheo mai na makereka metereire riria iguru ririhinguka na mbura yure. Kuanzia leo, lakini priority yetu itakuwa ni wale domestic users. Au wengine wanalima watakuwa wanapewa maji kwa sababu wao lazima tufanye nini tukule na watu wale wameajiriwa kwa mashamba wasifutwe. Lakini priority yetu ni maji ya kukunywa. So kuanzia leo tumeanza water rationing na ambaye tutakuwa tunakutana kila wiki tukiangalia vile hali ya kiangazi iko. Situation ikiimprove tutaachilia, isipo improve tutakuja kupiga marufuku mpaka tutafunga ile maji inapelekwa kwa mashamba complete. Matura matiganite kaunti-ini ya Kiambu makoretwo magicakaya ni wagi wa mai na uguo kuringana na Nkanatha mbura yaga kura na ihenya honge iria iromboyanagia na mai ni ikugiririria aria marimaga na mai kumahuthira. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thibitari wa Gatundu level 5 kaunti-ini ya Kiambu o ringi ni wikoretwo kimurikwo gukirikana mutumia muritu wathiite kuherwo mwana kuo akwiriirwo ni mwana wake, undu ria family ya mutumia uyu iraigwa wacungireirwo ni kumairiria kwa urigitani. Harrison Nyaga augite mutumia wake Nancy Karimi arehetwo thibitari-ini no kuri tariki 17 mweri uyu wa keri kuheo mwana, kuria athimo onekire mwana wake ni munene na ona thutha wa gutuika no athinjwo ni ikarire nginya muthenya uyu ungi atatungatitwo na agikinya kurutwo mwana ni arikitie gukua ni kunoga. Ikinya ria gukinyira thibitari uyu riticiarite matunda. Oro ringi thibitari uyu wa Gatundu level 5 ni umurikitwo arigitani makigiritanio na kumairiria guteithura mutumia uretwo Nancy Karimi uria wokite kuheo mwana kuri tariki 17 mweri-ini uyu. Atwikwa kureo muthenya wa which was on date 17 akorwo ena ruo ruingi muno. Madagitari matuika ma kumurekereria tondu amera mwana wake kurigana uguo scan yonanitie ri abatirie gwikwo kiria CS. Nyaga thiete na mbere kuga mutumia wake ni aikarire na ruo muno o akiragwo mwana ni eguikuruka o nginya gugikinya muthenya uyu ungi o agikayaga na ndage wa kumuthikiriria wega o ira athi guthimwo akerwo bado mwana nokite amera mwana ndaregwa aikarite wega ri akamwira aca mwana na gucuka na gwika atia na guka rita waza around thaa 10 cia utuku wake uria thimu muthenya ucio wa date 18 ucio ya Friday
akinjira okay no akiremererwo biũ. Agikinya ni egutwarwo thieta niguo arutwo mwana niguo gwakorirwo mwana ni akuite undu uria Nyaga arauga ni ungiarigiriirio korwo arigitani ni mekire mituki gutungatira mutumia wake. Ni rigiwa ni negligence tondu no akimeraga mwana wake ni munene ari 4.2 abatirie CS makiigno undu ucio makiugaga CS ikorwo na procedure no batirie we ma procedure ndingihota gutariria no ndarumiriria ri uguo ndirokire ndaiguire ni ta gutari na ndagitari wa CS mathaa macio. Ona gutuika urugamiriri wa thibitari ino ndwetikirite gutwariria iguru ria mateta ma Nyaga, atongoria a guku Gatundu ya rugongo marauga kwaga gukinyanirio wega kwa waiguano wa gukorwo thibitari uyu ri rungu rwa thibitari munene wa Kenyatta University nikuo kurehete mathina maria mekuo. Mkataba ucio utwigite riu twi handu ta Jagatha tutiri nyamaini na tutiri rũa-inĩ tondu madagitari maria meku marehetwo ni thibitari ya KU no oramati wayo kana contract ile yariho ya kwariririo horo wayo ri no nginya ratify ni governor uria wikarire giti na governor ni tukimwethangite uguo na ndarakioneka. Mateta ma Nyaga mareyongerera kuri mangi maingi ma muingi wa guku Gatundu ya rugongo makuga ati motungata thibitari-ini uyu ni makoretwo mathararite. Ndare maidota ha te atumora bu ndiro services zino ate services zino gutire ate hia ndo guthimo higo agaro guthimo ndu akuna kitu kama hiyo trauma aja mundu gathimurwo specific hospital ate ginya no ginya mundu agwire atiriri thi hana nigetha one dawe niboneke one service hiyo tukeuria governor mwe ndangihota ukinyira andu acio tondu ni maranagiria utingetwika ati mumurwaru arathie thibitari ya Gatundu akandikirwo marua agathie nja akahurwo mbica akandikirwo prescription agathie nja na guku turerwo thibitari dawa ni ciheanitwo. Ni turaria ihoro ya referral hospital referral hospital ri ni ubati ukorwo ugitumwo uthii ukahurwo mbica thika ucoke umirehe nigetha yukethomwo. It is a great concern na ni tukuhoya governor itu wa Matangi tafadhali utorore ihoro wa thibitari wa Gatundu. Ni maundu mathiete na mbere riri governor wa Matangi akoretwo akiuga kuri na njama ciambitwo cia guthararia motungata ma urigitani thibitari-ini cia muingi Kiambu akihita kauga kuhuruka o nginya atigirire urigitani ni wagacira. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na twambetikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria. Migunda ndithiraga nigoro igiaga na riu turakurehera Joska Heritage Gardens guku ni Kagudo Road. Mugunda turakwenderia 500,000 na no urute deposit ya 200,000 icio ingi urihi oro kahora. Mugunda uyu we ndagika 10 tu kuma Joska 50 by 100 na ni kundu kwina mai na thitima na kuihurite andu. Tucerere wabici-ini citu Gatkim Complex kana uturire thimu 0701 82 82 82 0701 82 82 82. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kui smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ kabaingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkĩnga. Thabuni mweru wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga.
nĩ thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Todo Dagmalans, we promise we deliver. Kulewe wigidhetie na idhwe Makutano Phase 1, Victory Gardens, Ushindi Gardens, Kangundo Road, Matuna Malindi. Title deed Nenyumu. Mweri Nyamach, Gera Title. Rere Dagma, Mena Mega. Title issuance na site visit. Ne Makutano Prime Gardens Phase 2. Okana moyidhia murata, mudhenyoyo kwena afaya buroti. Transport na launch in free. Horadimo 0740 888 111. Kanam 0740 888 222. Dagmalans, we promise we deliver. Negotiate kana Korea Dagma Makena title Wadiku. New Stay Soft Adject Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adject Concentrate. Also available in convenient sachets. Inege keno kenene atia ukira ndo magoka gwaku mahingure nyumba yaku ya guikara otuekete radio leu kiroto gyaku nigegukinyanira wagura burotina Westeel Shelters Limited mena buroti mwena wa Thika ohaha weteithie cia muigana wa 40/80 na marakwenderia na thogora wa 550 guku farane njaga kwina mai thitima thivitare mashukuru na makanitha buroti ici ciena ready title deeds na kuona buroti ici no o muthenya hatari marihi tuhorere thimu namba 0727 200 100 kana tucerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town Gituamba Plaza 3rd floor room number L20 Westeel Shelters Limited muciĩ waku wa wĩigithia ũtarĩ no cuke. Origine twacokereria tugithi na mbere ni ati mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga athiite na mbere na kunyitirira ati President William Ruto ararega mitambo ya commission ya ithurano na mihaka ihingurwo tondu nioe waganu uria watabanirio githurano-ini gikiio ni ukumburanio. Akiariria muingi county-ini ya Kakamega, Odinga anyitiririe ati mubango wa gutabania mirurungano ni njira iria ngwataniro eno thugundete kugitira uhotani wayo. Waweru wa Nyambura eno horo makiria. Atongoria a ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance macoketie ndumiriri yao ya kung'athiria thirikari mwena wa ruguru rwa bururi rita riri makiumba kaunti-ini ya Kakamega kuria mathiete na mbere na kwagithiria kiene moimirira ma githurano kia mwaka muhituku. Kama wewe unajua kama unashinda unaogopa nini? Kama unashinda unaogopa nini? Unaogopa nini? Fungua, kama nasema uongo fungua sawa. Fungua sawa. Fungua sawa. Open the sawa. Open the sawa. Batuni ya Azimio enyitirire ati ngwataniro ya Kenya Kwanza yatugirwo no hotani eterigireire ni commission ya ithurano na mihaka na nikio iremereirwo ni wira wa kwarahura utonga wa bururi na kuhoroheria a Kenya murigo wa muturire toria yeranire hindi ya campaign. You cannot adulterate higher education. Uwezi kunyima watoto wa Kenya elimu. Safari hii baba alikuwa amepanga kwamba kutoka form 1 mpaka form 4 watoto walikuwa wanasoma bure. Sisi tunawaambia tukiwa hapa, pesa ya Kenya itatumika kuajiri madaktari, kuajiri walimu na kuajiri hawa vijana wetu, na sio kwa watu wachache. Sisi kama Wakenya hatutaruhusu kunyanyaswa tena. Mari mwena wa gicua-ini President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua maraugire ati mikana ya mirurungano no mubango wa kumatururia niguo moro ni cioneki na mitaratara yo kuria ria marire na makoretwo makiuria a Kenya matikarike magerio-ini ma mirurungano eno toria thugunditwo ni mung'ethaniro. Wameondoa support na
thutha wa gũtwara ndũmĩrĩri ya kũng'ethanĩra na thirikari kaunti-inĩ ya Kakamega, ngwatanĩro ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũtwara ndũmĩrĩri o ĩno mwena wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. What is this? A gift for you. Really? That's it, something. Maua ni pro. Oyo ni mweri wa wendo na ni kanya kega ma gakoyana wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie ni ng'ondo harĩrĩrie wega. Ng'ondo ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara. O arĩa ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Top Care Lance Kenya. Muriega. Jitagwo Simon Wanjau, nindagurire kia guku gwa Top Care na ngiaka muciĩ wakwa nĩguo uyu na ngiheo title ni weno. Tuna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska ni 395,000. Tucerera Ruiru kana utuhurira thimu namba 0708 000 999. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Silver Seed Properties rune makureheire Victory Gardens Phase 2 Matu area no dagika 20 kuma Matu Town nigukurite na gikiro kia iguru na neighbors niwe metereire kwina mai na thitima na teri ni mutune brotishi iriganite na mathukuru makanitha na thibitari ya Masinga level 4 brotishi no shiringi 150 hamwe na title deed no urihe deposit ya shiringi 70 balance urihe na mieri ina tukoragwo Thika Town Thika Bazaar Building Horadimo 0711-082-223. Silver Seed Properties, a name you can trust. Origin shokereria tuthitie oro wega tugithie na mbere ni ati kugia na kihara gatagataini ka athuri makiria mundu ari we thiini wake ni umwe wagithagia aingi thayo na gutuma amwe mature na ngufia kana menjagwo mahinda kwa mahinda na kuri aria mataciendete marauga gutungata kihara matuko-ini turi ni ngarama. Edio na kuri oguo Kimani wa Kariuki kuma kaunti-ini ya Mombasa ni muthuri ugite ngumo kumana na wira wake wa kumoya athuri aria mena ihara na kumahaka dawa ya kumateithiriria gukura njuire ihara-ini ciao.
na undu tocio ugatuma aria mari na ihara njwiri ciao igacoka kumera. Njenga wa Wambui ena riboti ino. Ndereti ĩgiĩ ihara ĩtaũragwo na njĩra ĩtiganĩte, amwe makiuga kwĩ ihara cia mũhĩrĩga, cio tonga, cia kũhara, na atĩ mũndũ angĩkĩra ngũbia kwa ihinda iraya ũhotekeku wa kũgĩa na kĩhara ũkoragwo wĩ igũrũ. Weri, kĩhara gĩaku gĩtaũragwo atĩa? Nĩ kĩa uko tondũ ũrĩa nduĩtwo onake arĩ na kĩhara. Rĩu mĩaka ũrĩa ĩrathire na mbere yakinya ndĩanjia kuona gĩkĩ njuĩrĩ nĩ ciranjia gũcoka na thutha. Mastairo maya ndenjaga ndĩ mwanake ma box matingĩũka, koguo thikũ ici nĩkĩ nĩ ngũrũtũ. Utaniona mimi ni tajiri, imani yangu yanituma hivyo, ona bwana. Sasa nimekipendelea manake matajiri wengi nimeona wana kipara. Arĩa mamera ihara wĩ thĩinĩ wao marauga wĩra mũnene ũkoragwo arĩ gũtumberia mĩturamu. O kiumia no nginyagia mũndũ athiĩ kĩnyũthi, njuĩrĩ yothe ĩng'ũrũtwo mũtwe wĩiganane. Sina tamani kunyolewa kata pia mimi, lakini siwezi nyolewa kata na niko na kipara. Na kwĩ ndĩ ndĩcirĩtie ũrĩa ndĩngĩkĩhaka ndawa kĩage kuma biũ gĩthiaga gũtwara kĩnyũthi. Tondũ no mũhaka ngĩenjwo rita rĩmwe harĩ wiki. No mwakanyejo every week, no mwakanyejo eni rĩu njuĩrĩ yake ambata ũkatigwo gũkũ naona. Kuna challenge yote ambayo nimeipata mimi? Hakuna. Mimi naona ni sawa tu kipara. Tena kinakupa hadhi kubwa sana, utaonekana wewe ni mzee zaidi kushinda ule mzee mwingine. Kaunti ya Mombasa turatungana na Kimani wa Kariuki, muthuri ugite ngumu kumana na wira wake wa guthomithia athuri aria mena ihara njira cia kunina ihara ciao. Akiuga na kwĩ hindi ari na kĩhara, no arauga kumana na ugi wake wa ndawa cia unduire athondekire ndawa ya kĩhara ĩkĩmũteithia kunina kĩhara gĩake kaimana. Na njuĩrĩ rĩu nĩ na riboti ya mwanya ya mundu witwa Njenga wa Wambui ya uhoro wa gwĩtungata kĩhara tuko tukumĩamũkĩra na njĩra ndaya mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3 kũgũcemania mohoro-inĩ macio kwa ihinda rĩrĩ. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ, no tũgathiĩ kũraihu thiĩ na mbere na kwĩrora tabarĩra itiganĩte cia Inoro TV. Nĩtũgũcemania na ciehanda thaa 3 mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Wekorwo wĩkĩte